Gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa maũndũ marĩa mathiũrũrũkĩirie mũtũrĩre wa mũndũ, kũrĩ mĩhĩnga kĩhĩri ĩhĩngaga matanya ma mũndũ, ĩmwe ĩgakora mũndũ kumana na kwĩyendera gwake, na ĩngĩ ĩgoka kĩmũtino. Maumĩrĩra ma maũndũ maya mothe magakorwo arĩ ruo rũrĩa rũtaiguanagĩrwo, na Mũgĩkũyũ akiuga ũtakanyuĩrĩire ndoĩ kerita. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Gĩthomo kĩnene kĩrĩa gĩthometwo nĩ atwarithia a nduthi arĩa monjeire nduthi-inĩ gĩkĩrĩte kĩa mabuku, amu makiri mao moranirwo na iroto ciao kuma manjĩrĩria kunĩra ritho mawatho ma barabara, ona gũtuĩka angĩ mekorire mĩtino-inĩ materĩgĩrĩire na mageri ngero ici makĩigĩrĩra magũrũ ciande, macokire gũtigwo na irema cia wonje iria imaririkanagia ũrĩa muoyo wao watharirwo ũgwati-inĩ. Maũndũ ta marĩa ndekaga tene ndingĩhota gwĩka ta thaa ici. Okorwo nĩ gũteng'era ndingĩteng'era, mbara ndirũaga, ndingĩthiĩ handũ ũguo magũrũ handũ haraihu nĩnogire. Rĩu mau nĩmo challenges tũgeragĩra mũno. Kwĩna heho ta ya rĩera rĩrĩ ũrĩ o thĩna-inĩ, mwaki ũrĩ thĩna-inĩ, ndũngĩkoma na mwena ũngĩ na rũcinĩ, nĩ mathĩna maingĩ makoragwo meho. Macharia Karare akuagĩra thitĩnji-inĩ ya Archives mũciĩ mũnene wa Nairobi, na aririkanaga ũrĩa akuruhanire mũtino-inĩ ũrĩa watũmire agathĩkwo cuma magũrũ, na kuma hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre wake nĩ wagarũrũkire. Warĩ mwaka wa 2019 on Easter. Ngĩinũka gĩcagi ndonire mũtino handũ hetagwo Gilgil War Cemetery. Rĩu nĩho ndoneire mũtino ngĩgũthana na mbathi ya Climax. Ndiaiguire hau. The following day nĩguo ndeiguire ndĩ Naivasha Hospital. Aririkanaga mũthenya ũyũ ta ira, na akaũka mũno aririkana handũ hau. Nĩ njiguaga ndagutũka ngoro na ngamaka na ngaigua kĩeha mũno ndaririkana ũrĩa niĩ ndacurĩtio, ruo rũrĩa ndagereire na marĩa thaa ici ngeragĩra itangĩhota gwĩka ta ũrĩa ndekaga tene. Joseph Simiyu akuaga na nduthi mũciĩ mũnene wa Nairobi atarĩ kũgũrũ kũmwe, thutha wa mũtino ũrĩa warĩ ũhorie kĩmũrĩ gĩake mũtũrĩre-inĩ, hĩndĩ akĩarahũka rĩngĩ na kũhũndũka o nduthi-inĩ o ĩyo na gũtuĩka barothi wa ũmenyereri barabara-inĩ. Niliona tu light kwa side mirrors. Yani sijui hiyo gari ilitoka wapi. Ndio ilipiga na hii side ya right. Yes, nilibaki na uzima but nilipoteza mguu. First thing nilishukuru Mungu kwa sababu uzima ndio kila kitu kwa binadamu. Ruono rũrũ rũkuĩtwo nĩ David Mũchangi ũrĩa wĩrĩga kunĩka magũrũ maita merĩ thutha wa mũtino ũrĩa wakuruhanirie nduthi yake na ngari mũthemba wa Probox, na kuma hĩndĩ ĩyo Mũchangi aiguaga honi ya mbathi akehũgũra. Nĩkĩte magũrũ maita merĩ tondũ accident ĩyo yarĩ ya mweri wa 10, ngĩikaraga kĩndũ ta mĩeri 2 ũguo, ngĩcoka wĩra November, ndarutire o November peke yake. December tũgĩkuana na mũrata wakwa twathiĩte kũrĩa Karaji, tũkĩringana na nduthi kwa nduthi Moi Avenue. Rũhonge rwa kũramata ũkui na ũbacĩrĩri barabara-inĩ NTSA rũrĩtie atwarithia a nduthi gũthingatithia mawatho na mĩtaratara ya ũhũthĩri wa barabara nĩguo kwĩyeheria gacũmbĩrĩ-inĩ ka ngumo njũru ĩrĩa ĩgiritanagia atwarithia a nduthi na mĩtino ĩrĩa mĩingĩ. Thĩna mũnene tũkorwo tũkĩona thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ gũkorwo 80% ya atwarithia bodaboda matiathomire mawatho ma barabara na 20% nĩ kũrĩa twethomete. Kũrĩa ngĩenda kuga nĩgetha tũnine mĩtino ya barabara no kinya thirikari itũ ya bũrũri ĩkorwo ĩgĩteithia rũhonge rũrũ o ta ũrĩa makoretwo magĩtenga mbeca thĩinĩ wa department ngũrani, ona ithuĩ ta andũ a bodaboda no twende kuona thirikari itũ ĩgĩtũteithĩrĩria. Andũ matanyihĩire 9,000 nĩ makuruhanire mĩtino-inĩ ya ĩmwe kwa ĩmwe ĩrĩa yakuruhanirie nduthi mwaka mũthiru gatagatĩ ka mweri wa 5 na mweri wa 10 kũringana na NTSA. Andũ arĩa matungirio wathe kumana na mĩtino ĩno makĩrehe gĩthomo kĩnene kũrĩ atwarithia a nduthi arĩa magararaga mawatho ma barabara na kũmaririkania atĩ ona nduthi ĩrĩ njega no ĩtuĩke tigiti wa gĩkuũ. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.